aya no turathie na mbere na tafarira yari kiratha tafarira no yukaga kana tukurehagira o muthenya kuma riria riua rirathire nginyagia riria imererete kama mathaa 3:30 na turenda guthie kurunga igire riu no turathie na mbere na turenda kwariria horo wigie maundu megie ugima wa mwiri tondu muthe ni muthenya wa mwambiririo no twi haha twina Dr. Ngesho oro wako mwega muno uri okuo wega biu ndakera muno ni tondu nwaroka aba na ndiramenya wina mundu renda ku wish happy birthday uguo kamwira tuthiete muno ri tanariganirwo ri geithania haha no wish na happy birthday mwirwari wa Kameme TV ni ngatho cia mwanya na ndakoithia muno murucini rwa umuthi nyambiririe kugeithia kaitu gako getagwo Naomi wa Mbui wa Ngesho mekuria kuruta gukayole Masimba actually umuthi a very important day to me dirikanaga kindu 2001 the same day today my mother passed. Yeah, after kedo 7 years the same day ngiyaka kaire tuka first born today so ngiyama mami to wone nyona ni muthenya wa fata muno hari ni a very important day to me. Yeah, so Naomi, happy birthday Naomi. Kuma kwe dadi na woka ukienda twaririria maundu megi ugima wa mwiri njiro kwenda twaririria ki tukorageria uhoro wa female reproductive health. Female reproductive health ni kuga njira cia uciari cia mutumia ugima mwega wa uciari wa mutumia na twaririria maundu macio tukienda kumenya ati atumia ni magaga ciana magetwo ciugo njuru muno kiria kingituma mutumia age mwana agimenya ati na thina ucio ni mathina maigana mangituma mundu age mwana na muthenya wa muthi na ndameta Ngesho wa Mbui wa Better Health tukwa kuruta kayole Masimba yabo he ndakwira by the way ndiracokeria ngai gatho muno ndakuona ati wi mundu healthy na one do Kenya hare turaraniria wi ndagitari wikara kayole kayole hau ndikakoma no ru ne kayole na wi muoyo na nduri wathecwo kahiu kayole guthie tuhiu twathirire ugitiri kayole no wangu gukoragwo gu gutire kundu gwithayo mwingita kayole tando etagwo Masimba tha icio ngethi tene micukire gutena gwikinyia Masimba ende kumenya Masimba no kaitari Kenya na agithia kiga ugitiri mwega muno ugutie kundu gwithayo ta kayole na noko wigite thibitari hale Masimba stage kayole andu mathina maria makoragwo magithumbura atumia muno uhoro wigi ugima wa mwiri na njira cia ciarire maria common muno ni mariko muno wa mbere tukiuga female infertility kana mutumia wikarete atari na ciana na ni kuri infertility baita meri ni kuri kindu taga primary degree kana first degree infertility mutumia utare wohanda na ni kuri getagwo second degree infertility mutumia wohetera na kana kamwe na ndohaganda ringi na kwina cases nyingi muno actually atumia ringi thiko ici mena kana kamwe kana twiri thutha wa gutumira ringi dawa cia gubanga uciari cigathiga thukia hormone cia mundu mwiri-ini wake kuma hau akaga kana iyo tumetaga second degree infertility maundu ma mbere maria muno moikaine gutuma mutumia ndakohenda ri kindu kia mbere ni kindu gitaga tubal blockage ni kuhingana kwa mikiha ya uciari fallopian tube ni kwa tubes internet ovary na uterus yo tumeta fallopian tube ngehingana tugaga mundu ucio ena bilateral tubal blockage kana mikiha yele ni yahingana ucio ni undu wa mbere ya ketu tumeta ovarian cyst ni riri matumbe ma mutumia ni magiaga mai magigia mai ku thiini ri itutaga PCOS polycystic ovarian syndrome riu ni hau ukoraga ndagitari agethi ukora mutumia nega kuhanda ri na ngucoka ciothe ndistyle na ndalili cia cio ri agethi echo ultrasound ndagitari ni akuga atiri hey matumbe maku ri mena mai ni magite heho magia heho tondu ugethi kwira mwaru atena PCOS kana polycystic ovarian syndrome ni githugu kingi mona ndaimenya riu no matumbe maku ri manini niguo rirwo ni ndagitari kana matumbe maku mena heho ya gatatu na tumitaga pelvic inflammatory disease PID icio ni infections ya kaida kana esta honete kana starigite toria kwagirire nicio no stume mutumia ndakohera ni gutararia ciothe wega ni kuri ngirita uterine fibroids ni growth ya fibroids koraga thiini wa nyungu ya mwana hĩndĩ mutumia agia growth ri na ciko ci mithemba mingi muno ni kuri itagwo intramural submucosal na subserosal ciothe ni different na ciko na size tofauti giriki no yothe ni ukwe ni gutaya ni go explain I'll digest that na nyingine ukiri mathina maingi ma hormonal imbalance mutumia ni akoro hormone ciake cina mathina ringi wakora ringi ri kaidage ka mweri ni korire kaidage ka mweri goka o muthenya kwi andu mona kaidage ka mweri ugathira ugiukambiriria na kwi andu matamenya ri kaidage gokaga goka no gokyo muthi thutha wa thiku igire ka sport ringi gathire thutha wa wiki ingi imwe
ona kaida ka mweri macio mothe ni mathina ma hormonal imbalance. So I may start from there. Okay. Leke nyanjiririe kuga atiriri hormonal imbalance ni yoga subtopic toga haria ni female infertility uguo ko na kanoti female infertility subtopic ni hormonal imbalance yo ni ya mbere. Hormonal imbalance mutumia ni ari hormone sex hormones kuri progesterone, prolactin, estrogen, luteinizing na follicle stimulating hormone. Icio ciothe ni hormone cia mutumia. Mutumia ena hormone ici ri nicio tuciitaga sex hormone. Hĩndĩ mutumia ciagĩa thĩna ri na no cigĩe thĩna tondũ wa kĩndũ kĩa mbere. Mũndũ no akorwo nĩ ndaĩ na thĩna hau mbere agĩtumia ndawa cia gũbanga ũciari muno iria hormone. Watumia hormone contraceptive nyingĩ nĩ cithũkagia hormone cia mutumia. Tondũ rĩrĩa hĩndĩ wa thecwo cindano ĩyo kana hĩndĩ wanyua ndawa ya hormone ũrĩa ĩkaga nĩ kũhenia ehenagia mwĩrĩ. Ĩgakwĩra atĩrĩrĩ mwĩrĩ waku nĩ ũruta progesterone cia kũigana. Ũguo mwĩrĩ waku ũgatiga kũruta hormone ĩyo. Hĩndĩ watiga kũruta hormone ĩyo ũikare mwaka ũmwe mĩaka ĩrĩ ũrĩ ona ndawa icio nĩ ũkora thĩna ũcio waku nĩ ũgũthiĩ na mbere tondũ period ciaku wa mbere mutumia akwĩraga atĩ ndagĩtarĩ nĩ kahinda gako ka mweri rĩ ndakona mweri mũgima rĩu o mũthenya kuma mweri ĩmwe nginya mweri 30 thĩna twĩtaga menorrhagia atĩ we wonete period ciaku mweri mũgima nĩ wathira o kĩonaga ĩyo nĩ infertility no ĩrehe infertility tondũ hĩndĩ ũrona kahinda ka mweri hingo ciothe nĩ hinya mũno kuhanda tondu mundu ohaganda hari handu handetagwo fallopian tube mwana gacoka agathi handu etagwo uterus ni hari nyamu citagwo endometrial cells cithondekete thingo cia uciari ĩrĩa ciagĩa thĩna wa kuona hingo ciothe rĩ nĩ ũkaga mutumia na thĩna ũrĩkũ wa uciari mutumia nĩ arĩgĩa clots kairĩ-inĩ gake ka mweri akoraga itari agimwe ndagĩtarĩ nyona atari nyama ndĩaruta kahinda gako ka mweri nyona atari indo cihuana ini kahinda gako ka mweri kari mũnungo mũru mũno tondu nigetha period yume huana mai umenya ni endometrial cells cidairutagwo ni indo twitaga anticoagulant icio cidairutaga nigetha ume kaida kabuana mai hindi wona kanyitanite ni kuania ni rauma muno uguo ndihota kudairutwo na njĩra yagĩrĩire ukona clots ucio ni thĩna ũngĩ nyingĩ mutumia no age kahinda ka mweri rĩrĩa twitaga amenorrhea kwĩna mũndũ wakinya mĩaka 20 ndarĩ ambĩrĩria period ciake mũndũ wa mĩaka 20 na tuga mũndũ kuma 12 years agũ kwa thithi kwa kahinda ka mweri akinya mĩaka 20 tonde kahinda ka mweri tumĩtaga primary amenorrhea na nĩ thĩna wa hormone no kore ĩngĩ matumia makuru mena thĩna kana hormone ĩyo njĩtĩre luteinizing hormone ĩrĩa ĩtirigaga periods ucio nĩ mũndũ wĩna mathĩna ma hormonal imbalance na ndangĩohanda nĩ kũrĩ ũngĩ nake ũkoragwo na mathĩna ma period gũkorwo cina ruo rũingĩ mũno ũkoraga mutumia anakwĩra ni ndagĩtarĩ hĩndĩ ya kahinda ka mweri ni nderuo rũingĩ mũno ona ndithia wĩra okorwo mũndũ thia cukuru ni ndithia cukuru hĩndĩ kahinda ka mweri kana ni ndora na pain killers kwĩna angĩ makona ruo nginya angĩringĩka tondũ akahinda ka mweri kona ruo rũingĩ mũno thĩna ũcio twĩtaga dysmenorrhea hĩndĩ mũndũ ena cramps rĩ ni aturagwo nĩ nda ya kĩanda na mũgongo wako ũkĩmũtura mũno mũndũ ũcio nake nĩ arĩkwĩra ni ndagĩtarĩ ni ndohanda na period ciakwa nĩ nyonaga o mweri wega no nĩ cikona ruo rũingĩ mũno tondũ rĩngĩ no kona scar tissues scar nĩ twĩtaga atĩa kĩrema scar uguo ni struggle muno kuma na rĩngĩ mũndũ nakwĩra ni ndagĩtarĩ ndaĩ na infections ciarĩkwo wega cigĩthondeka inflammation cikiuma tarĩ kĩronda kĩagĩire kũrĩa thĩinĩ kĩahonarĩ period icio ciaku ciuma mũndũ aigua tarĩ mũkonyo ũragucio na thĩinĩ mũndũ aigua ta kwĩna indo cirĩarĩa na hĩndĩ ya kahinda ka mweri mũndũ ũcio no age kuhanda tondũ wa mathĩna macio ĩyo nĩ hormonal imbalance. Secondly mũndũ wanagĩa thĩna wa anovulation ati mũndũ ũcio ndathia ovulation nigetha ohenda no nginya itumbĩ riume harĩa rĩanjĩrĩrie thabarĩ rĩakinya mũkĩa-inĩ ũcio twĩtĩtie fallopian tube na mbegũ ya mũthuri ĩgoka cigacamania conception ĩkanjĩrĩria hau na implantation ĩgoka haha thĩinĩ wa nyũngũ ya mwana hĩndĩ itumbĩ rĩrĩa rĩkanauma harĩa tugaga mũirĩtu ũcio kana mũtumia ũcio rĩ ena kĩndũ gĩtagwo anovulation kana ndara ovulate ena heho matumbĩ-inĩ make mũndũ ũcio nyingĩ no akorwo na thĩna ũngĩ makĩria na actually nĩ ndariri mũndũ ũcio nĩ aiguaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ya thikũ yake wiki ya kerĩ tondũ ovulation yoka wari kahinda ka mweri ovulation yoka around from the 13 14 15 days hau gatagatĩ-inĩ kau akwĩra ndagĩtarĩ rĩ njiguaga ruo rũru mũno wiki igĩrĩ ndarĩkia kahinda ka mweri hĩndĩ ĩyo nĩ gũstruggle itumbĩ rĩa struggle kuma thĩinĩ wa ovary mũtumia ũcio akagĩa thĩna wa ruo hĩndĩ ya ovulation na atumia acio aingĩ nĩ ũkoraga mathiaga makahũrwo mbica akĩrwo ndarĩ na thĩna agathimwo hormones akĩrwo ndarĩ na thĩna akarwo mĩkiha yake ya ũciari akĩrwo ndarĩ na thĩna tondu anovulation ti kĩndũ ũngĩthima ti kĩndũ ũngĩthiĩ wĩke ultrasound ũmenye kana ena thĩna ũcio nĩ kĩndũ ndagĩtarĩ angĩhota clinically athikĩrĩrie mũrwaru history yake na ahote kũmenya na nĩ amũrĩmu wagĩa ndariri icio cionaga rĩ ĩyo nĩ ya mbere nĩ ũtagwo hormonal imbalance reke tũthiĩ ya kerĩ ĩtagwo uterine fibroids nĩcio twĩtagwo growth na tuga nĩ nyingĩ mũno actually iria ciũkaine mũno growth rĩ nĩ ithatũ
iragu ya mbere etagwo submucosal. Submucosal ri ikuraga thiini gatagati-ini ka endometrium na uterus, gatagati-ini hau thiini ikahihinya igathukia shape ya nda ya mutumia ya kana nyungu ya mutumia, na niho kora mutumia yakura ati ni ndagitari ri ni ndajirie kuriguo ni ki nda yakwa yanjiria kuneneha. Mundu ucio ni agukwira ni ndagitari jigwa ta ndina ta njohete nda, to naigua riu ni yanjiria kuimba ta mwana yathi inenehete na ne ikoragwo na size kuma igana thwiti nginya watermelon. No kore mundu ya fibroid igana watermelon thiini wa nda yake inenehaga. Akwira ni ndagitari jigwa mwana ucio athaka mwena uyu agathaka mwena uyu na ti mwana athi mwakora ni ndagitari thimagwo gakora ni ndi negative kana ni ndi nada, no ni ndiraigua ndi nayo. Actually ona kira gatuma jigwa ndi nayo muno ndagitari nduriona nda yakwa uri igana ni nda yakigwa nginya gutahika ndagituo nginya ni mugongo o ure mutumia murito aiguaga ndakigwa mathugumo ndiahota kuhingia kaida kanene tondu brada nayo ni high pressure ni fibroid issue. Riu niho gukora mundu ucio ri akwira ni ndagitari growth ici ri ni ndu ni ndi nada miaka iri riu ndene yakwa riu ndi nayo miaka iri kwa mutumia yake makamuna tuwe mutumia ohaga nda mieri kenda kana wiki 40 wakora mutumia nakora ni ndagitari ai ni yakwa ni ya miaka iri na ni nene muno. Nyitirira point yo hau tombe tuikiria hanini turihe thitima tugicokereria turacokereria na Dr. Ngesho na turariria uhoro wigi ugima wa mwiri wa njira cia ciari cia atumia kana reproductive health ya atumia, na arathi na mbere na gukorwo agitwerethera maundu maria mangicungireria mutumia kwaga kugia mwana, na angikorwo wi hau na ni uraigua wina kiuria tafadhali tuhurire thimu twacokereria nigetha ukorwo kiuria giaku na nigetha ndagitari akorwo agigucokeria. Ndugathie kurani turacokereria thutha ihinda ritari coho. Gatho nyingi muno mwiroreri wa Kameme TV ni twaingira itena ria muthia riini wa tabarire ino ya rikiratha no turi haha twina ndagitari Ngesho niwe turaniriria nake uhoro wigie ugima wa mwiri wa njira ya uciari ya atumia kana maundu maria mangicungiriria mutumia kwaga gukorwo akigia mwana. Tuhurire thimu nigetha ukorwo kiuria giaku na nigetha ukorwo ugicokerio rucini ruru. He hario kwaritie ngiriki nyingi muno Fibroids na niho tuma tukwaragiria horo wigie fibroid no ati ikaneneha o ikahana tari pregnancy ingi niguo gutwe. Actually ana ndagi makora ni ndagitari ri nda yakwa ni ikarite muno ndi nayo na ndagitari marahenia ndiri nada tondu marathima makanjari nada no ni ndiramirwe githaka no ciko ci growth na ciko ci okay ne tumor cikora kuria thiini na tuga ati cancerous tucitana cancerous na thiku ici by the advanced technology ni advanced muno tondu thiku ici to nginya wiko operation ya fibroids hena dawa citumagirwo mundu cikaeza kuyeyusha fibroids icio cigathira utekete operation na mundu agacoka kuhanda. Secondly mundu no amenya na fibroids aikorwo ni aratenda muno wakora no handa ya mbere ni auma ya kere no ha ni auma andu angi makora ndagitari ni nda yakwa yuma na mieri 3 tumita habitual miscarriage kana habitual abortion. Mundu ucio nda yake yumaga hingo ciothe na ni amenya nginya haria yumagira tondu fibroids iria thiini wa uterus ya mwana kana nyungu-ini ya mwana na noho mwana ucio ara implant kana noho arakurira riu ukora ni ra fight for that space na space yoti nene ugo mutumia ucio ari haganda wakaida kani yakura ni ndagitari nda yakwa na actually it's very emotional. Mutumia yuka kliniki no kura ndagitari ni nda ciakwa ni ciumite muno ni ona mutumia ona muthuri wakwa ni akunde tondu araja ni ndutaga nda iriku nda ici na ndagitari ndathi kurio ri manjira cervix yakwa ni hingite wega ndiri na thina no hena kindu tutaga pelvic ultrasound uthio we kahurwo mbica ikathoma thiini wa nyungu yaku ya mwana kana kuri na thina awothe tondu ukona fibroids mundu ni ateaga nda nyingi muno na ndakiwa ni cigithira ni cigithitagwo na cigathira. Secondly ni gukiri ingi cikoragwo citari ndariri indo citaga submucosal na guhena subserosal submucosal na intramural icio citari ndariri ri mundu akwira ni ndagitari ni ndohire nda na ndina fibroids na ndageire kana tondu nayo ndiri thina mwingi citiguthumbura muno citikugiria wohenda na ni ukuri cingegiria wohenda piu kuringana haria kurite ingikora mukiheini ni kuhinga mukihocio wakora mutumia nakora ndagitari ri ni hikite miaka 2 miaka 3 na ndi ndohanda na ndathi kwa ndagitari ri majira ni fibroids cikurite mukihaini uguo wakora hatiri kindu kingigerera hau mukihaini ucio na mundu atwika ni infertile icio ni fibroids na ni growth na ndoga dalili cio muno ni ku bleed muno mutumia bagi ku bleed muno nakora ni ya bleed wiki ngima na ni heavy menses wakere ndake kaji kuneneha wakati kuigwa kindu kirathaka thiini wa nda yake wakana kuona arona periods wana clots na wagatano mutumia ona mekora muthuri wake ndia marathie nja nene ni ukora mucio ni akwira muthuri wako anjiraga he kindu aigua kiimbite thiini kindu kiu kiimbite ko ni growth cicuhite mwena wa nja wa cervix
na nĩ cimbaga mũno na tumia magĩaga thĩna wa brada mũno hĩndĩ ĩyo to brada nĩko ĩpressetwo mũno na mũtumia ndagaga kũingĩria mathugumo kahinda karaya icio nĩ uterine fibroids nĩ kũrĩ ĩno twauga ĩtagwo tubal blockage kana kũhingana kwa mĩkiha ya ũciari ĩyo nĩyo number 3 mũtumia angĩhingana mĩkiha ya ũciari no hingane ĩmwe kana hingane ĩrĩ kana ĩgĩe inflammation nĩ ta wanagĩa infection cia kahinda karaya rĩ cia kũrigitwo wega na infection nĩ twarĩrie ta wiki igĩrĩ thiru tukiuga atumia nĩ magĩa infection nyingĩ mũno cia chlamydia nĩ kũrĩ bacteria nĩ kũrĩ gonorrhea cingĩaga kũrigitwo wega ũkora mũndũ athi chemist nĩ akagũra ndawa akagũra ndagĩtarĩ ndathire harĩa kaũtainĩ ya chemist ndagũra ndawa cia infection na infection cia kwenda thondeketwo mĩaka 10 kana 5 cicokagĩra niĩ ndathi okora hena discharge rauma mũtumia nĩ aturwo nĩ nda ya kĩanda mũgongo nĩ ũratura nĩ arethwo njĩra ya ũciari nĩ araigua gĩcirwo nĩ mathugumo magethia mũthuru wake nĩ araigua ruo nĩ twĩtaga dyspareunia na angĩ mathiaga nginya hĩndĩ ĩyo mathia mũthuru wake akauga nĩ ndagĩtarĩ niĩ nyona period ciakwa kana kahinda gakwa ka mweri tũngĩkoma na mũthuru wakwa no nginya ndĩrwo na kahinda gakwa ka mweri tondũ kwĩna inflammation ciagĩire kwĩna kĩronda kĩagĩire harĩa thĩinĩ ũguo gĩa trigger kana kĩahutio mũndũ ũcio akanjĩria kũ bleed na andũ acio magĩaga ruo rũingĩ mũno hĩndĩ ĩyo marakĩra na mũthuru wake mathĩna macio mothe rĩ infection icio kana inflammation cingĩambatĩra mũno cithiĩ cervix-inĩ mũtumia ũcio cervix yake yarĩyo ĩngĩrĩka cervix wega mũtumia ũcio cervix yake nĩ ĩregeraga ĩkaremwo nĩ kũnyitĩrĩra mwana ũguo arĩohaga nda mĩeri 6 yakinya ndekauma kagĩa na miscarriage o toguo ũgũkerwo ena cervical incompetence nayo ndĩkĩrigitagwo na ĩkahona nyingĩ infection no ciambatĩre makĩria cithi nginya mĩkiha-inĩ ciathi mĩkiha-inĩ ĩrĩa ũciarire na tugire mĩkiha ĩtagwo fallopian tubes nĩyo nyitithanĩtie itumbĩ na nyũngũ ya mwana na hau niho mbegũ ĩgeraga na noho fertilization ĩtĩkaga place ũguo hangĩgĩa kĩndũ ta inflammation ta kĩronda kana handũ harĩtwo hangĩrĩka rĩ hangĩcoka hahone hagĩa tarĩ bumps na kamũkiha kau nĩ kanini mũno ũguo no kana no tuke at risk ya kũgĩa nda ya mũkiha tondũ mũkiha ũcio hĩndĩ ya wacekeha rĩ gabegũ ka mũthuri no kahote gũswim kahatũke hau ona yaceke ciathiĩ na mbegũ ya mũtumia rĩ citingĩhota gũcokera ho for implantation ũgakora nda ĩyo nĩ yanjia gũkũrĩra hau na hĩndĩ ĩyo ya kũrĩra hau kaigua mũtumia akũrĩa nĩ ndagĩtarĩ nderwo ndĩna nda ya mũkiha ectopic pregnancy na dalili ciacio cia mbere mũtumia wohete nda ũngĩigua nĩ wanjia gũturwo nĩ ciande ũkorwo nyingĩ no igua nda yaku nĩ yanjĩrĩria gũturwo mũno mwena-inĩ ĩturagĩra mũno mwena na wa gatatũ ũgũcoka wĩigue nĩ ũra bleed na wĩna kahinda gau kamwe no wohete nda waguo nĩ kwamba gũthiĩ kuona ndagĩtarĩ nĩgetha ndagĩtarĩ ahote ascertain kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na kuma hau mũndũ ũcio nĩ akũhota gũteithĩka no tuaga ndĩrĩ ndawa actually ectopic pregnancy no ĩrutirwo no ndeo no nginya ĩrĩ surgery nĩgetha ĩrutwo na mwana ũcio arutwo tondũ nĩ ĩtũrĩkaga ĩngĩtũrĩka mũtumia ũcio hatari-inĩ ya gũkua mũtumia no bleed nginya ate muoyo wake tondũ ĩkoragwo ndũrĩ kũ rupture ĩgatũrĩka tondũ no gaceke mũno kamũkiha kau na mwana ũcio nĩ arakũrĩra hau ũguo ĩneneha ĩkaimba ĩgatũra akanjia gũkorwo na internal bleeding na mũtumia ũcio angĩaga gũthiĩ gũcugurĩkwo na ihenya nĩ life threatening nĩ ndĩrona andũ nĩ manjĩrĩria gũtũma message na nĩcio ndĩrenda twambe tũthome tondũ ndĩrona ciũria nĩ cianjia kũingĩra thiĩ na mbere na gũtũtũmĩra ciũria ici nĩgetha ũkorwo ũgĩcokerio nĩ ndagĩtarĩ twĩna Dr. Ngesho haha namba nĩ 21182 Jenny nĩwe tũrenda kwanjĩrĩria na kĩũria gĩake Johnny aroria atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ my periods who was in a shift is that normal yani no korwo hihi mahinda marĩa akoragwo akĩona kahinda gake rĩ matikoragwo me regular I give mũndũ ndaugĩte rĩtwa rĩake nĩ rĩrĩkũ akauga I gave birth 1 year ago na sijapata my periods bado niko na shida please advice ucio nake thutha wa kũgĩa mwana ndarĩ mwaka mũgima ndarĩ akorwo akĩona mweri nĩ ũgũkorwo ũgĩcokerio kĩũria ndũgathiĩ kũraya hi mimi niko na mimba na niko na blood spot time ya mkojo na nimeenda hosi but haijanisaidia thina wake naguo ũngĩkorwo arĩ kĩ ngwĩciria reke twanjĩrĩrie okay hena kĩũria kĩngĩ hi can long use of P2 make one asipate ball please help kĩũria kĩega mũno haya nĩ twanjĩrĩrie na gĩkĩ gĩa P2 emergency pill actually nĩ kĩũria kĩega mũno na nĩ ngwenda ha airĩtu mathikĩrĩria akorwo ndũrĩ na family ndũgabange ũciari na family planning ya P2 kana nyugo getagwo P2 nĩ emergency getagwo emergency pill na ndwago no gwatumira gũtarĩ na emergency wago nĩ hĩndĩ ĩrĩa warĩpo kana hĩndĩ ĩrĩa ũtũmagĩra rĩngĩ CD yatũrĩka hĩndĩ no wago no gũtũmĩra emergency pill ũguo haha hangĩ atĩ wathiĩ ũkomena mũndũ onangĩ makagũra hwaĩ atĩ ũthiĩ ũgatũmĩra rũcinĩ kũu nĩ kũ abuse na no gatũme ndũkanohenda no gatũme matumbĩ maku magĩe heho no gatũme ũgĩe mathĩna ma hormonal imbalance na wakora mũndũ ũcio ndangĩhota kuoha nda hena ũcio ũngĩ nake wauga atĩ ena nda
na niona age sport niaguo ni kuona ndagitari ambe arorwo ukiri andu ma sportaga the first trimester kana mieri 3 ya mbere no ni wega ndugakorwo ni threatening abortion kana nda yaku ni guthirite ya threaten kuma uguo agu ni kwamba kuona ndagitari nigetha hindi ya wina thina ucio ndagitari ni akota kumenya ndagitari angimenya ni thina uriku ni ukurigitwo na ucoke ukimenyeke uria ungigikwo nyingi ingikorwo ni thina ukiri munene makiria ni tukiugaga mundu no agethi aseverwo muturire wake nake mwana yake atia ndagitari no advice kuringana na kaba githeri giitike no nyugo ndiga ino nyugo ndagakue hena ucio ngi akoragio horo wa auga agite thutha wa mwaka mugima ageire mwana mwaka muthiru na nginyagia ihinda riri ndari ona mweri etagwo lactation amenorrhea actually ngai ni akoretwo afangite uhoro wa family planning ngai ni afangire mutumia in the first 6 months mutumia ndohagana agigia mahida rogithia ugikorwo exclusively ukiongithia yokire na meri yokire na meri kaya mwe agikorwo ukiongithia exclusively no ugikorwo utakuhanda tondu itagwo lactation amenorrhea ati hau no wage kahinda gaku ka mweri na no wage kuhanda no thutha wa mieri 6 umenyesho ni thina ru wageire wa hormonal imbalance ucio niguo njugire itagwo amenorrhea ya keri kana secondary amenorrhea wiko ni secondary amenorrhea ri wagu no kwamba kuona ndagitari to nyingi no kore mundu ucio no wage kuona periods na acoke oheda atakuona periods tondu ovulation ni important muno uguo no ehegishe wedi gutumira ndawa ya banga uciari acoke akore rĩngĩ nĩkĩ atia nĩ ohirenda ũguo ndwa mbere kwamba kũmenyeka atĩrĩrĩ matumia kũrĩ maruta wega okorwo matiaruta wega rĩ amenye kĩrĩa gĩka atia angĩteithĩka ĩyo nĩ ucio nĩ thĩna ũngĩtũma ona ũkaga mwana thutha-inĩ ũngĩona ũtakũra periods matumia maku no magĩe thĩna no magĩe heho na mũndũ ũcio agĩe mathĩna ma hormonal imbalance ya kahinda karaya ya ũguo twarĩrie ũhoro wa fibroids twarĩrie ũhoro wa kũigana kwa mĩkiha twarĩrie ũhoro wa PID pelvic inflammatory disease PID rĩ nĩkĩ nĩ hĩndĩ ya mũndũ nĩ ngwarĩtie ũhoro hanini nĩngũmiuga na thĩinĩ nĩ infections cia kahinda karaya citarigitĩtwo na cia kũrigitwo wega rĩ nicio cirehaga kũigana kwa mĩkiha ya ũciari mĩkiha ya ũciari actually kwĩna ndawa advanced mũno thikũ ici no to nginya wĩkwo surgery no hingũrwo na ndawa hena ndawa ũngĩtũmĩra cithiaga cikaruta okorwo nĩ adhesions okorwo nĩ inflammation cigĩte kana okorwo nĩ kũgĩa kũgĩte bumps icio cigathiĩ ndawa cikahingũra na mũndũ ũcio mĩkiha yake ũka wega na nyingĩ nĩ ũndũ wa mũndũ agũno kũmenya atĩ ũgĩkorwo wanagĩa na ectopic pregnancy ũmenye wĩ hatari-inĩ ya ectopic pregnancy ĩngĩ nĩkĩ tondu aikonde no yohire mukiha-ini tondu mukiha wale muthuku ri umenye ona uyu ungi utohire nda wina chances ukurwa tona wale muthuku uguo hindi ya weko surgery ria mukiha ucio no uhinge makiria tondu wa deposit yo shigi no ge endometrial cells na tugire ni endometrial cells tugire ni lining ya uterus no cells icio cia no ciume hau cithi ya kule mukiha-ini uciari na mundu ucio akona thina ucio mukiha ucio akuhanda kana ohenda ya mukiha uguo agu gwika atia ungiona wa ectopic pregnancy ya mbere abothu wone ndagitari utaraba kuhanda ingi ndagitari aku advise ya kuria atiri mukiha waku ni mwega kana mukiha waku ndungihota kuhanda nyingi ni hari thina gwetagwo endometriosis ni riri from the word endometrium endometrium ya lining ya uterus ri ungikorwo ni cikumera handu hangi tiga thini wa uterus cells icio no cimere thini wa itumbi no cimere thini wa mukiha wa ũciari no cimere thini wa rectum nĩ njĩra yaku ya kĩoro haha nĩho mũndũ akwĩra atĩ ndagĩtarĩ ndiũĩ nĩ kĩhĩndĩ ya kahinda gako ka mweri rĩ kĩoro gĩakwa nĩ kĩhũthaga mũno nĩ haragwo mũno hĩndĩ ya kahinda gako ka mweri ũngĩakũra ĩhĩ niĩ ndagĩtarĩ rĩ hĩndĩ ya kahinda gako ka mweri rĩ thakame nĩ ndutaga njĩra-inĩ yakwa ya kĩoro ũkarigwo atĩrĩrĩ thakame na kahinda gako ka mweri ĩkumĩra tondũ endometrial cells kana lining icio cells icio cia lining nĩ ciameria njĩra yaku ya kĩoro ũguo hĩndĩ yothe ya periods cicendaga o ta periods cia kawaida wakora mũrũci yakora ndagĩtarĩ nduragwo nĩ mũgongo mũno tondu icio cells no cikore handu hangĩ tutha cul-de-sac kana pouch of Douglas gatagatĩ ka rectum na uterus he handu he mũhuko ũtarĩ kĩndũ wĩtagwo cul-de-sac cingĩmera hau naho rĩ cikorwo trapped kana periods cihingĩrĩirio periods cihingĩrĩirio hau rĩ wambere citingĩhota kuma ũguo ũrĩiguaga ruo rũingĩ mũno mũno periods na ndona periods akakwĩra nĩ ndagĩtarĩ niĩ ndionaga periods no thutha wa o mweri nĩ njiguaga ndariri ciothe cia kahinda ka mweri atĩ niĩ njiguaga ruo mũno hatirĩ kĩndũ kĩrauma njiguaga ruo mũno kahinda ka mweri na thina ucio ndwĩkaga atĩ ndũthiraga mathĩna macio mothe ma infection na inflammation na kĩcio theri na mathĩna ma hormone nĩ matũmaga mũtumia agĩe kĩndũ gĩtaga female sexual arousal disorder kana mũtumia ageria ndacũ mũtumia agĩe heho atĩ ariona soaps opera nginya rũcinĩ gwake etereire mũthuri acũnge tondũ rĩngĩ nĩaiguaga ruo rĩngĩ ndarĩ bata kana ndaigua hamu ĩrĩa ya mũthuri tũkauga mũtumia ũcio ena thina wa female sexual arousal disorder kana ndara arouse uria kwagĩrĩire tũkauga mũtumia ũcio nĩeka atĩa nĩagĩa heho kana mandacũ make nĩmeka atĩa nĩmathiĩ thĩ hĩndĩ ya mũtumia na mathĩna macio rĩ nĩ ũkora nginya ona kuohanda gũkorwo na thĩna gũkũgĩa thĩna tondũ wa mbere ndakũhota gũkorwo agĩkomania mũthuri wake wa kerĩ fluid ĩrĩa yumaga rĩ nĩ ĩtuĩkaga thick ĩkaremwo
nĩ gũkua mbegũ cia ũciari kana ĩgacihũra. Actually mutumia hena atumia aingĩ mũno mathimwo indo ciothe makerwo matina thĩna, no ndarĩ athimwo rĩrĩ fluid ĩrĩa ĩkoragwo thĩinĩ wa vagina kana njĩra-inĩ yake ya ũciari nĩ akoragwo na fluid ĩrĩa ĩkuaga mbegũ cia ũciari. No mĩena cio mbegũ cia ũciari cia mũthuri citiũkaga ciũike, ciũkaga cikuĩtwo nĩ kĩndũ gĩtagwo semen. Citagwo sperm na cikuagwo nĩ semen ĩrĩa ĩrutagwo nĩ prostate glands. Nayo ĩkoragwo na base, ĩkoragwo tondũ ũmenye njĩra mũno ya ũciari ya mũtumia ĩkoragwo na acidic, ĩkoragwo acidic mũno, ĩkoragwo ĩcumbĩ, ĩkoragwo tarĩ acid. Ũguo sperm cingĩũka ciũike rĩ nĩ ciũkaga cikahũrwo nĩ acid ĩrĩa, na tondũ ciranaga atĩrĩrĩ mũndũ ũmwe ndehagĩrwo njĩra cigakuana na the semen, cigathiĩ imwe cikĩhũragwo nĩ acidity ĩrĩa njĩra-inĩ ya mũtumia, no nĩ hakĩaga imwe cigũkinya na ikĩo cithiaga ciĩ nyingĩ, nĩkĩo ciproducagwo ci in millions nĩgetha cihote kũhũrwo nĩ mũtumia, nĩagũcihũra, no to ciuma nyingĩ na nĩ cigũkumagaritio nĩ seminal fluid, ũgakora nĩ ciakinya nginya handũ harĩkũ ona okorwo kamũgagĩ katĩa ga fertilize. Ũgakora mũthuri ũcio rĩ nĩ ũhanda. Ũguo mũtumia angĩgona na quality njũru ya fluid ĩyo, ona angĩthimwo ithimi ici ingĩ ciothe eragwo ndarĩ thĩna, no angĩaga angĩkorwo ena thick mũno, fluid ĩkorwo thick mũno kana yage ĩkorwo dry, hatirĩ handũ sperm cingĩcumĩra, na wakora mutumia ũcio arĩkomagira mũthuri sperm ciaka discharge kana cikauma, akora ndagĩtarĩ twikomagira mutumia wako kana mũthuri wako rĩ iria mbegũ ciake no kuma ciumaga na nyingĩ cikauma ũrĩa cikũrũkĩte tondũ hatirĩ na fluid ya mutumia ya kũigana ya gũcikua, ciagwo nĩ kumagario tondũ mũndũ ndakwendehagĩrwo njĩra, cigatwarana nginya haida cirĩkinya harĩa thĩinĩ wa fallopian tube ciĩka fertilization. Ũguo nĩ wega mũndũ wa mbere hĩndĩ ũrekwo kana hĩndĩ ũratreatwo aba exhaust njĩra ciothe cia ithimi. Wamba uma harĩa ha gũkũrwo mĩkiha yakorwo nĩ mĩega aborwo kana ina fibroids, okorwo ina fibroids aborigitwo gũcinda ciĩkuo. Secondly, okorwo nĩ PID yambe ĩrigitwo yothe. Okorwo nĩ hormonal imbalance, actually tarĩ thaa ici tondũ kĩngĩ twathima hormonal imbalance bũrĩ tũtirarĩhia thaa ici mathĩna macio mothe arĩ kũmathima, nĩgetha rĩrĩ andũ aingĩ ũrakora matirarigitwo ũrĩa kwagĩrĩire tondũ wa kwaga mbeca cia thibitarĩ. Ũkaigua ndagĩtarĩ yakũ nĩ ngwenda ndawa ndagĩtarĩ tondũ ndikĩrĩ na mbeca cia gwĩthimwo. Ũgakora mũndũ nĩ misdiagnosed atĩ mũndũ arigitwo thĩna wa ũciari mĩaka na mĩaka, mũndũ akora nda mĩaka 10 ndagĩtarĩ thondekagwo thĩna wa ũciari, na nĩkĩ tondũ ndambĩrĩ na gũthimwo. Ũngĩambĩrĩ na gũthimwo within the first 3 months wagũno wonete solution, ndagĩtarĩ wagũno advice thĩna ũyũ wagũno kũheo ndawa, thĩna ũyũ wa surgery, thĩna ũyũ nĩ wa kĩna tondũ wa kwamba gũthimwo na ũkahota kũmenyeka nĩ ũrĩkũ na njĩra njega. Maũndũ marĩa mũndũ angĩka tondũ nĩ twarĩrĩria maũndũ marĩa mũndũ angĩka kana marĩa matũmaga macũngagĩrĩria mũndũ hihi gũkorwo akĩaga kuohanda. Hena mbica hii harĩa kamũira tũthiĩte mũno, he mbica hii harĩa nĩ mũndũ ũgwĩtwo Barack Obama ũrĩa warĩ mũtongoria wa bũrũri wa kũrĩa Amerika, nĩ aragĩkinya kũrĩa kũgelo nĩ tũgũkorwo tũkĩaranĩria na tũgĩthiĩ kuona mbica icio. No atĩrĩrĩ ndagĩtarĩ, nĩgetha tũrĩkie maũndũ marĩa mũndũ angĩka nĩgetha maũndũ marĩa mũndũ angĩhota gwĩka nĩgetha a improve health yake ya reproduction nĩgetha tũrĩkie. Okay, reke njuge nĩ maũndũ risk factors kana maũndũ marĩa mangĩtũma mũtumia akorwo ehatĩka-inĩ kana we mwenyewe, tondũ tuga he mathĩna mũndũ he kaũndũ ũngĩka gagũcũngĩrĩrie gũkaga mwana thutha-inĩ. Ũndũ wa mbere nĩ kĩ? Wa mbere ũkorwo mũnyui wa thigara mũno. Mutumia aĩkorwo nĩ anyua thigara, aĩkorwo nĩ anyua njohi, chances ciake cia kuhanda gũthiĩ cithiaga cicokete na thĩ. Secondly, ũkorwo wĩ mũritũ mũno ũkorwo kwagĩrĩire kana thĩna wa mĩrĩre mĩũru, ũkorwo wĩ na thĩna ta anorexia nervosa kana andũ aingĩ kwa andũ meguoya nginya wa kũrĩa hĩndĩ ndakanore. Ũngĩenda anorexia nervosa ũkora hormone ciaku cigĩa thĩna, ũngĩka exercise extreme kana cikĩre maguta maku ma mwĩrĩ mathira ũkora hormone ciaku nĩ ciagĩa thĩna. Ũguo no korwo tũreka exercise wagũno ũkorwo na body fat tondũ nĩ important tondũ no ci affect hormones. Atumia ti wĩra wa bodybuilding. Atumia actually magũno ũkorwo mũndũ angĩrĩa wega na mũndũ ndaga-starve na mũndũ ndakakĩrĩa atĩ makĩria no exercise ya walking kana gym kanini kana aerobics nini nĩ njega, no ti gũthiaga atĩ mũndũ atĩ nginya nĩ addicted. Ndũĩ nĩ addictive, actually gym nĩ addictive. Ũguo kwĩ mũndũ wamenyeri ndagĩtarĩ itathiĩte gym njiguaga ta ndĩ mũrwaru, mũndũ ũcio no athiĩ ate maguta maingĩ makĩria na mũndũ ũcio acoka agĩe mathĩna ma hormonal imbalance kana age kuohanda. Ningĩ mũndũ nĩ agũno kũrora mathĩna ma infections. Ũngĩkorwo wĩ prone to infection mũno STIs, nĩcio njuge icio cirĩ thĩna wa pelvic inflammatory disease, atĩ mũndũ ũcio nĩ athiĩ akĩgĩa chlamydia na nĩyo the most common bacteria ndũĩkaine tondũ ndĩrĩ ndariri ĩkĩambĩrĩria, yambagĩrĩria ndariri ĩcereirwo mũno. Ũguo mũndũ amenya ena thĩna ũcio ahinga mĩkiha ya ũciari kana angĩkũruta discharge njũru mũno ĩranunga ũru mũno kana mũndũ wanagĩa gonorrhea mathĩna macio mothe. Ũguo infection ũngĩgirĩrĩria infections nĩ ũkorwo na bathi njega mũno ya gũkorwo ũgĩtũra mũtũrĩre mwega na mũtũrĩre ũtarĩ na infertility. Secondly, ũkorwo nĩ gũbanga ũciari, mũndũ ndagabange ũciari atarĩ naguo. Wa mbere ũkorwo na ciana family ũrabangĩra tondũ tumetaga uzazi wa mpango.
Uguo ungikuwa na uzazi wa mpango atia na ndwina muthuri. Wagu kwamba kugia ciana. Warekia kana hari urenda gufa interview ile urenda gukona ciana ri. Hau ni wagu nuko ukirora. Ni family planning iriku njega nawe. Otherwise ugikorwo ukibanga uciari utari na ciana kana utumira P2 icio no uregia thina wa uciari ndeka ya mwisho na riu mathina macio mothe ri ni mathina makirigitagwo. Tariu kuria kwa better health tukone nguri tukoro haria Kayole Masimba. Uguka Kayole hau Masimba uko uri urenda kuona daktari Gesho wa Boy. Wambere uria twikaga ri ukaga ukamba ugathimo ukamenya kathina waku ni uriku nigetha uheo dawa. Oko ni mikiha yaku ihinganite ikahinguka. Secondly oko ni fibroids growth icio cikahota kuheo dawa cigathira. Oko ni mathina ma hormone kakaida ka mweri guthuka na ki gako gaguka wega. Nyingi ugikorwo wina mathina ma mirire ni wega advice ni ndagitari. Taru gutuceria tukuhe advice ya mirire nigetha hindi urenda kuohanda ndagitari akwire. Secondly tu advice ga mundu ukiohanda ni kwagu guthimwo kinaki. Togo no kwamba guthima mundu tondu ugikorwo wina thina wa infection ukiohanda no gwatie mwana ucio wida yaku. Secondly ugikorwo na uterine fibroids ucoke wohenda nda yaku no ethiume. Thirdly ugikorwo na thina wa maundu ma cukari kana pressure. Actually kwa magia thina ita pre-eclampsia. Pre-eclampsia ni pressure ege ya mundu muritu. Mundu ucio ndage ya pressure hindi wengi. Age ya pressure peke yake muritu yathira igathira. Na mundu ucio no kurorwo nigetha amenyeke uria gikathia uria angigiteithika. Uguo maundu macio mothe mundu angikaria guzingata kana chere better health na ndaku tukoragwo Masimba stage Kayole tuhinguragwo muthenya mande ginya kiumia na turi handu hangete Kawangore. Ngani Kawangore? Kawangore ndiko. Kawangore ha thoko-ini ri. Ukigera murango wa soko ri hakure cooperative bank ri. Nyari better health tukoragwo second floor hau na ku tuhinguragwo muthenya na Kahawa West. Actually ndo Kahawa West magaragia mundu tondu ni njeraga ku kwa muthenya tukora nyumba etagwo Emma Daniel kutuhiguragwo muthenya na andu ana Ikuru ndimageithie mwana mere muthenya wa rucio mani haria Carnation andu ana Ikuru rucio haria Carnation na kuria Thika na kuongoragwo Rwambogo every Thursday. Thika hau niho ndimarigitagira Rwambogo every wakana uguo ndio kana wakendora wakana ukigeithia andu a Thika macerere tukubangana tuone tondu hau andu a Thika ni meta Kameme muno mauga matiuma Kameme na ndakimageithia muno ndacokia ngatho ni kanya kau wake. Thank you ma. Thank you Daktari Gesho ni undu wa kwaraniria na ithuĩ rũcinĩ rũrũ. Twacokia ngatho mũno na ngwenda gwĩtĩkia atĩ onake mwĩroreri witũ rĩ nĩ ateithĩka ũndũ ũmwe kana merĩ ũguo megie maũndũ marĩa tũgũkoretwo tũkĩarĩrĩria. Nĩ ngiamwe kunyona etha Facebook yandike Gesho wa Boy Jackson ni Facebook yakwa nayo ya clinic ni ya Better Health Herbal Clinic. Better Health Herbal Clinic na tukoragwo Kayole Masimba still aje thakune kura namba ciakwa. Aya, thank you very much ni undu wa guka rucinĩ rũrũ tũranĩrie na toguo ndauga nĩ atĩ ngwenda gwĩtĩkia atĩ we wita mwĩroreri witũ hihi no akorwo gĩthoma ũndũ ũmwe kana merĩ megie ũgima wa mwĩrĩ wĩgie kana ũgima wa njĩra ya ũciari ya mũtumia. Rĩu